Utheri wa gutwarithia na mbere mutaratara mweru wa mathomo guku bururi-ini ni wambitie kumurika thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang kuheana mabuku milioni 12.5 kuri cukuru cia muthingi cia muingi guku bururi-ini. Mabuku milioni 7.8 ni makuruta arutwo guthoma namo milioni 4.3 ni ma mathabu na makuhuthirwo ni arutwo a kirathi kia mbere gia keri na gia gatatu. Kaunti 34 ni ciamukirite mabuku maya ma guthoma kuri ingi 12 cikwamukira gugikinyiria Jumatatu kiumia giukite. Another 10 million books are being finalized for environment, hygiene, religious activities, and they will be available in the books by the end of the month. Cukuru-ini umwe wa mundu kiumbe mwena wa Karati na kaunti-ini ya Nyeri arutwo meyumbite ikundi-ini cia guthoma toria mutaratara uyu wendekithitie. Arutani cukuru-ini no maugite ni mamukirite githomo gia kuigana kiria gikumahotithia guthomithia arutwo ao. Twihariirie horo wa new curriculum already ni twakwaite buku enough cia kuma PP1 nginya grade 3 ni twakwaite computers twina projector koguo ithuĩ twita cukuru turauga move ya thirikari ithuĩ nĩ njega tondu mwana utarari mugi hari enge horo wa kuhituka kigeranio ya 844 ndekurira na mwana ucio ni agatuika wa guteithika. Arutani aria twina nao ni matwaritwo training ni thukuru koguo tutirakorwo twetereire ati orira government ikaingirira nigetha tuthi tumatware training. Ona gukire oguo ni moritie thirikari kuingirira hari kumateithia kugura indo ta mabuku kuona ni mararika muhuko na njira nene kugacirithia mutaratara uyu. Mbeca ici twirauma kuri aciari na githomo giki ni very expensive tondu guthi kugura devices icio ciothe kirari kwa mbeca nyingi na ihoya rira ingihoya ni ati twita stakeholder education thirikari ona ithuĩ gatuteithagia ringi gutugaira kigina gia kuhota kugura buku icio. Na kwa cukuru-ini ya Highridge guku Nairobi arutani ni mamukirite mutaratara uyu wega. Koguo aciari mangi understand curriculum ino nigetha mamenye mwana arendwo amenye ndi mwega na music iyo niyo gufather ndi mwega na drama uguo niguo gufather na akorwo amenyete communication na gukorwo erugamitie wega ena confidence mwana ucio gutire kundu atangithii na ciana ni iranyita concepts icio na ihenya tondu ta mathabu ni maranyo ku break down the numbers nigetha manyite wega so titatene riria mareheagwo namba nene 5. Ona gutuika mutaratara uyu waya kuoya kahinda ungikanyita thinga muthia wa uhoro uroneka uguteithia hanene hari kurera ciana cingihota kwirugamirira muturire-ini makiria kuhitukira wandanduku wa taranda ciao. Thirikari itanyite kuheana muigana wa mabuku milioni 23 ma guthoma kuri thukuru cia muthingi cia muingi guku bururi-ini na niguo kweheria ihingici o ciothe iria cingikorwo irugamite njira-ini ya kugacirithia mutaratara uyu wa githomo. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, getwo Karo Kinyugo Mwaura.